Naruo rutungu rumwe rutikiraragia mwaki nikio nĩ ndĩrekũnyita ũgeni metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ nĩguo tũkĩnyitanĩre harĩ marĩa makĩhanĩkĩte na makĩyumĩrĩtie ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 14 mweri-inĩ wa Mũratho mwaka wa 2023, nĩ mũthenya wa gĩtinda na mĩhang'o mĩingĩ, no ĩndĩ ngakĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ wagĩgũtwarithia na nĩ wagĩtindia na njĩra ya mwanya. Niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Tenere na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ at Mũthingi TV, ona ũngĩkĩhiũka kwa YouTube tũkĩrĩ kuona nginya kwa Instagram oro ũndũ ũmwe na Twitter. Ona ũngĩkĩhũthĩra namba ya WhatsApp nĩyo 0706847247, watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgĩkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩria, na nĩ atĩ mathĩna ma ũrigi kana mawagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ matigũthiraga matĩra, na ũũ nĩ kana matigũthiraga matĩra, na ũũ nĩ kũgerera rũhonge rwa ũheani wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ gũkiuga kana nĩguo KEMSA kũgerera mũrigiti wao Daniel Rono kuga atĩ matikĩrĩ na kĩgĩna gĩa gũtwarithia mĩhang'o ya ũheani wa ndawa mathibitarĩ-inĩ na mbere kũrũmĩrĩra kana kũrũmĩrĩra o gũkorwo matakĩrĩ na kĩgĩna kĩiganu. Na ũũ nĩ kũringana na kana kũringana nake nĩ augĩte atĩ kũrũmĩrĩra ngukumi ĩrĩa yagĩtwarithirio na mbere rũhonge-inĩ rũrũ oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa USAID gũgĩkorwo rũkĩrenga ũteithio waruo rwa kũheana kĩgĩna kũrĩ kana kũrĩ rũhonge rũrũ nĩruo rũkĩgomeire na njĩra nene kana rũkĩgomeire na njĩra nene kana kũnyiha kana gũgĩtharara kwa ũheani wa ndawa kũrĩ mathibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Tuti Kamau Wacege nĩwe ũragĩtwambĩrĩria kana nĩwe ũragĩtwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno makĩria. Rũhonge rwa kũheana ndawa gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KEMSA nĩ rũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ akiuga atĩ marabatara kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 4 nĩguo mahote gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. To run bila matata tunahitaji bilioni 10 ambaye sasa unajua karibu bilioni 6 ziliporwa, lakini tukipata sasa kitu kama bilioni 4 ya kusungusha kuongezea ile iko ambaye sasa ile iko sasa ni karibu bilioni 6 ndiye ikue 10. Rono ningĩ ongereire kuga atĩ maragerera mathĩna kuona nĩ kwĩrĩga gũkorwo na ngukumio na kũrĩa bilioni 3 cianyuire maĩ, gũkũ akiuga atĩ ngukumio ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rũrũ nĩ yatũmire rũhonge rwa USAID kũrenga ũteithio wao kũrĩ KEMSA. Walibora KEMSA na tukapoteza karibu bilioni 6 ambaye sasa unajua ni shimo kwa KEMSA, ambaye tunaomba sasa serikali kupitia bunge watupatie hiyo pesa ndiye tupate pesa ya kuroll roll inunue dawa, tunalipa, tunanunua dawa tunalipa. Na unajua pia tulipoteza support ya USAID ambaye sasa waliondoka makasema mpaka muweke mikakati kamili munyoroshe mambo yenu ndiye turudi, ambaye na tulikuwa tunapata faida kwao kwa kununulia hawa dawa, kudistribute madawa zao. Tulikuwa tunapata karibu bilioni 1 kwa miaka kama faida ambaye sasa tumepoteza. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Webuye ya irathĩro nĩwe Martin Wanyonyi augĩte nĩ magĩte na mĩario na KEMSA nĩguo gwĩkĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ngukumio, ningĩ akĩhithũria atĩ kwĩna kaunti imwe itarĩhĩte rũhonge rũrũ rwa KEMSA. Shida ambazo KEMSA imekuwa nazo, issue ya corruption, issue ya ile COVID millionaires, tunaelewa. That's why tumekuja hapa na pia KEMSA tuweze kuzemezana wapi ndio kuna challenges kwa KEMSA, wapi ndio inahitaji kuchange sheria, sababu while pesa ilipotea KEMSA, pia kuna pesa nyingi ambayo various counties zina owe KEMSA, hazijalipa KEMSA, and so lazima Tumekuja hapa tuzemezane, tuone ya kwamba tunapata mwafaka mzuri kuweza kuona ya kwamba tukienda mbele KEMSA is transparent, KEMSA is accountable and KEMSA lives true to its mandate. Mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ matigũthiraga matĩra o rĩrĩ thirikari ĩgũmĩirwo nĩ wagi wa kĩgĩna rĩu akenya magĩtigwo mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari makĩhoka nĩ kũnina mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Kamau wa Chege. Na tũgĩtigane na riboti ĩyo ya kuma rũhonge rwa KEMSA ĩrĩa tũkĩharĩirio nĩ mwandĩki Toti Kamau wa Chege. Na rĩu tũkĩgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ President William Ruto ũmũthĩ nĩ agĩcerete itũra-inĩ rĩa Mavoko kana icera rĩake mwena wa Mavoko gũkũ nĩ Ikamba-inĩ na kũrĩa akiugĩte kana akĩrugũrĩtie tabarĩra itiganĩte icera-inĩ rĩake. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akĩonanĩtie mwĩhoko wa gũkũra na njĩra nene kwa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mwena ũyũ gũkũ akĩmerĩra gũgĩtabanio kana gũkũ akĩmerĩra arĩa maratabania mĩrũrũngano akiuga tikio kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kũgomera matũra kana kũgomera mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Toti Kariũki wa Nduati nĩwe ũkĩrĩ na riboti ĩno. President William Ruto nĩ arĩkĩtie kwambĩka icera rĩake mwena wa Mavoko Ikamba-inĩ na kũrĩa gũthiĩte kũrugũria tabarĩra mwanya mwanya. Imwe cia tabarĩra iria President arugũririe nĩ hamwe na tabarĩra ya Mavoko Water Supply ĩgĩtanywo kũrũmbũiya andũ makĩria ya 500,000 kuma mwena ũcio. Tukaweka hii mpango ya shilingi bilioni 2.7. Mimi nimekuja leo kufungua rasmi ili maji ya kutosha ipatikane hapa Mavoko, ipatikane Athi River na ipatikane Mlolongo. President William Ruto nĩagĩire na kanya ga kwaranĩria na mũingĩ na kũrĩa merĩire atĩ tabarĩra ĩno nĩ gũtuĩka ya kĩguni na makĩria kũrĩ aikari a mwena ũcio. Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutawapatia maji ingine lita 5,000 kila siku kutoka Northern Collector Tunnel. Ona gũkĩrĩ ũguo, President William Ruto nĩ atarĩirie atĩ we nĩ eheanĩte na nĩ kũrutithania wĩra na atongoria othe gũkũ akĩmenereria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kumanagia na mĩrũrũngano ĩrĩa mambĩkĩte guothe bũrũri-inĩ. Mimi nimesema niko tayari kufanya kazi na viongozi wote, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niulize wale viongozi wengine wawachane na mambo ya maandamano, waungane na sisi tupange mambo ya wananchi wa Kenya. Nataka maendeleo ama maandamano? Si mnasema tunataka maendeleo? Wale wanasema tunataka maendeleo, nione kwa mkono. O President Ruto ndanaga kũhutia ndeto ciĩgiĩ kũgũa gwa thogora wa mũtũrĩre, akĩranĩra atĩ kiumia gĩũkĩte bei ya mũtu nĩ gũkorwo yambĩtie kũgũa. Tulikubaliana ya kwamba hii tatizo ya bei ya unga lazima tutatue. Si tulikubaliana? Nimepanga ile tunaagiza kutoka nchi za nje, na hiyo niliwatangazia ya kwamba kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mtaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Atongoria ngũrani na arĩa mekũmagarĩtie President William Ruto nĩ hamwe na minista wa maũndũ ma na nja nĩwe Alfred Mutua hamwe na gavana wa Wavinya Ndeti. Sasa wanasema William Ruto must go. Wacha niwaambie, William Ruto atamaliza kazi yake miaka yake yote, alafu Mungu atachagua kiongozi mwingine anayetaka endelee na Kenya. Ukitusaidia sisi kama county pia tunajikakamua. Wasipojipanga, si ndio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Handũ-inĩ hangi TV rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati. Thengio muno mwandĩki Toti Kariũki wa Nduati nĩ tondũ wa riboti ĩyo yaku njega. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩũgũkĩre ingĩ nĩ atĩ Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩ agĩthingatĩte mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua gũkorwo akĩhĩmbĩria kana gũkorwo akĩhĩmbĩria mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, na hĩndĩ ĩyo gũkorwo agĩĩthemana na mĩario o yothe ĩngĩgĩkorwo ĩgĩtumũra wagagu o ũndũ ũmwe na ũrugarĩ wa kĩũteti. Akĩaria arĩ wadi-inĩ ya Usonga, Orengo nĩ athingatĩte atongoria a Kenya Kwanza gũkorwo makĩhĩmbĩria na gwĩkĩrĩra harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ, na ũguo gũkorwo magĩtigana na iremithia ciothe o ũndũ ũmwe na gũtetia thirikari kana wathani wa thirikari ĩrĩa yahetũkire. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ĩgiĩ Gavana James Orengo. The conditions laid out by Azimio of bringing the cost of living down. Kenya Kwanza should be the last party coalition of movement to oppose that demand by Azimio, because in their clarion call they kept on saying they are for vijana, small businesses. So if you're truly for Mama Mboga, why is it you can live in an environment where people cannot afford ordinary commodities? Kibaki and Raila, when they took over, the coffers had nothing. You were saying the situation in 2002 was worse than it is now. And therefore Kenya Kwanza should get on with the job. They should stop lamenting and complaining. Let us remove vitriol and abuse in our political language. I don't know any country where our politicians talk in the language they talk. I asked the deputy president, so to speak, if he is one, to adopt a reconciliatory language. Because how can somebody who pretends to be the deputy president of the Republic of Kenya say that Kenya has shareholders? Everybody born in Kenya, the moment you're born, wherever, you're a shareholder. Therefore, I believe that time has come within this week for President Ruto and Kenya Kwanza to come clear on these issues that have been put on the table. I think we have got a good team. They are a sober-minded team. Na rĩu tũgĩtigane na riboti ĩyo tũkĩhũgũkĩre ciĩgiĩ mathomo na ũrĩa kana ũrĩa mathomo magĩikarĩte macukuru-inĩ. Nati cukuru wa airĩtu wa Gatero nĩ ũkĩkũngũire na njĩra nene, na nĩ ũkorwo ũkĩiyũkia ũtorania makĩria monanio-inĩ kana macindano-inĩ ma mathomo ma sayansi oro ũndũ ũmwe na mathabu marĩa magĩtabanĩrio cukuru-inĩ wa Tenwek gũkũ nĩ kaunti ya Bomet ma gĩtarũ kĩa Rift Valley. Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ nĩ ndagĩtarĩ Tabitha Owawĩra, augĩte atĩ kũrũmĩrĩra ũgũkorwo makĩhĩmbĩria na njĩra nene mathomo ma sayansi oro ũndũ ũmwe na mathabu nĩrĩo ikinyũkia kana nĩrĩo ikinya rĩgĩcũngĩrĩire o gũkorwo makĩiyũkia ũhotani ũyũ. Nakuo kũngĩ kaunti ya Kilifi, arutwo erĩ nĩmagĩthundũrĩte mũtambo wa gũteithĩrĩria harĩ ũthomithia kana ũthomithia wa ithomo rĩa sayansi. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ĩgiĩ ũthundũri macukuru-inĩ. Nĩ gĩkeno kĩa arutwo a cukuru wa airĩtu wa Gatero ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia magĩkũngũĩra ũhotani wao thutha wa gũtorania macindano-inĩ ma monanio ma mathomo ma sayansi na mathabu gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na marĩa matabanĩirio cukuru-inĩ wa Tenwek kaunti-inĩ ya Bomet. Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ nĩwe ndagĩtarĩ Tabitha Wawĩra, augĩte atĩ ũthundũri mathomo-inĩ ma sayansi na mathomo ma mathabu nomo mahĩmbĩirio cukuru-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie gũkorwo magĩka wega kuona atĩ nĩ mareharĩirie kũigana thutha wa gũkorwo marũgamĩtio nĩ mũrimũ wa COVID. A pleasure to welcome you to Gatero Girls High School to celebrate our victory 2023, having merged position in the Rift Valley region in Kenya Science and Engineering Fair. This is actually the only academic activity that is held among the activities that are there. Oho nĩ augĩte atĩ cukuru ũyũ nĩ wĩkĩrĩire harĩ gũkũria taranda cia ũthundũri wa arutwo ao, akiuga atĩ nĩ itemi-inĩ rĩa kũmateithĩrĩria gũkeguna mĩtũrĩre-inĩ yao. We are so happy that you have come to join us to celebrate this victory. It is not a minor victory, especially knowing very well it involves the young scientists who for sure we look forward to be to become the engineers and also the innovators of the present century, where for sure we need a lot of researchers. Nakuo kaunti-inĩ ya Kilifi, arutwo erĩ nĩ mathundũrĩte mũtambo wa gũteithĩrĩria harĩ gũthomithia ithomo rĩa sayansi na kũrĩa mũtambo ũyũ ũrahũthĩra thitima ũndũ ũmwe na riũa itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arutwo aya kũhetũka ithomo-inĩ rĩrĩ. In front of us is an Elewa Science Teaching Aid, which we specifically made to make the physics concepts become easy to comprehend. It captures the three processes involving the mains electricity, one being the energy generation and supply, where the energy is being obtained from the sun, which is a renewable source of energy. Gũkĩrĩ ũguo, nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari gũteithĩrĩria harĩ ũthundũri ta ũyũ itemi-inĩ rĩa kwarahũra mathomo kũrĩ arutwo. One of the area that we identified was the problem of poor performance, especially in mathematics and the sciences. So in that process on identifying the solutions, we are able to come up with the projects on Study Buddy Gadget 23, which the learners are able to come up with the song. They compose a song for the areas that are very difficult to them, especially in mathematics, in physics, and also in the biology. Na nĩ kinyũkia rĩega gũkorwo arutwo magĩkĩrĩra harĩ ũthundũri ta ũcio, na tũgũkĩhaka atĩ ona thirikari nĩ gũgĩkorwo ĩkĩoya ikinya itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩgacĩrithia oro rĩmwe na kũhũra njeki ũthundũri ta ũcio macukuru-inĩ. Na riboti ĩyo nĩyo ĩragĩtwĩka tũgĩkorwo tũgĩikĩrio oro hanini, no ĩndĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria kĩhũkagwo Facebook nĩ at Mũthingi TV, na ũngĩkĩhũthĩra akaunti yakwa ya Facebook at Mũrugi Job, ũngĩtũma ndũmĩrĩri yaku hau nĩ ngũgĩkorwo ngĩmĩthoma na nĩ ngũgĩkorwo ngĩgũtambũra oro harĩa ũragĩtwĩrorera. No ĩndĩ riboti ĩyo ĩragĩtwĩtĩkĩria tũgĩkorwo tũgĩikĩrio oro hanini, ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu tũracokeria na mangĩ maingĩ. Itikai kuinira Jehova rwimbo rweru, muinire Jehova inyui andu othe a thi. Nikio muthi wa kiumia tariki 16 thaa 8:30 turakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa mũini Shiko Alice akĩrugũria albamu yake Thamaka na ndũrĩ ũndũ ũtangĩka mũkawa-inĩ wa Blue Springs, Thika Road. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Mũthingi TV. Nĩ ũgoka ndũkeragwo. Nyengoikara ndakwinera kungai Mundu kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro Nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba habe mũtĩ igũrũ. Rĩu nĩ kĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, mbeca ningĩ nĩ ciakwa, tareke njĩke ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thi kwĩna taitũ. Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Ha, nĩ woka. Ĩ atĩrĩrĩ, kwĩronete oku. Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550. Ta kwĩna kũngĩ. Ĩni, haha Makutano phase 2. Na kuo nako tũrendia 350. Na deposit no igana. Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Ĩni, gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ buroti ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Haya, na nä tå gä thiä te na mbere na njĩra njega ngagĩgũcokeria ngatho ningĩ ngagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩgũkĩre riboti ĩgiĩ mbara ya ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathĩ Gachagua ũmũthĩ nĩakĩgomithanĩtie atongoria kuma gatagatĩ ga bũrũri itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩarĩra mĩtaratara oro ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya kũhũra njeki mbara ĩgiĩ ũhũthĩri na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria iria cituĩte mbeũ njĩthĩ ngombo makĩria mwena ũyũ wa gatagatĩ ka bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩathingatĩte atongoria matiganĩte gũkorwo makĩnyitanĩra harĩ kũhũrana oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩra hinya mbara ya kũhũrana na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia gũbũgũria. That if remedial measures are not taken urgently, we can lose the entire country and indeed the productive age bracket of our people. Nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũtongoretie kĩgomano kĩa atongoria kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩgĩtabanĩrio kaunti kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Gachagua nĩaugĩte atĩ makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ marĩ ta thirikari rĩa gwĩtia kĩgomano gĩkĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa ndũgũgio na makĩria iria cigĩte rũciaro rwa rũciũ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Kubaliane, tutafute suluhisho na tukipata twende tufanye kazi. It is possible, it is doable, it is something that we can do. Oho, Gachagua nĩaugĩte atĩ thũ nene ya thirikari yao nĩ o wothe ũrĩa ũranyitanĩra na arĩa maratwarithia na mbere biacara ĩno ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ya wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, akiuga atĩ nĩmakwerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Whatever our police officers must do, they must do to save the next generation. Your Excellency, I want to assure you and the country that at the Ministry of Interior, having profiled the problem of alcohol and drug abuse as part of the top 3 national security threats. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa kũhũrana na njohi njũragani rwa Kanda ya mwaka wa 2022, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie gĩcunjĩ 2 gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkĩrũmĩrĩra na gĩcunjĩ gĩa 18.4 gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ gĩcũa-inĩ na 18.1 Nyanza, Rift Valley na Western cikarigĩrĩria. No harĩ ũhũthĩri wa ndũgũgio ici, gĩtarũ gĩa Gĩkũyũ-inĩ gĩgĩtongoria harĩ ciana iria irahũthĩra ndawa ici na njĩra nene, ũndũ ũrĩa wonekete gũcũngĩrĩrwo nĩ imwe cia itũmi C. The cost of producing a 250 ml bottle of alcohol. We know having paid all taxes and met the production cost, it should not be more than less than 250 per piece. No hihi rĩ, kĩhonia kĩa mũgo ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ha mbũri yatereire mũriha? Na nũ wagondereire wĩra-inĩ wake? Tũgĩtigane na riboti ĩyo na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩhũgũkĩre riboti ĩngĩ ĩgiĩ bamĩrĩ ĩmwe arĩa maragĩkorwo makĩhoya ũteithio, na nĩ bamĩrĩ ya Cyrus Kavui arĩa maihũrĩtwo nĩ ihoru, na ũũ nĩ thutha wa mwana wao Favor Gathura gũkorwo akĩgomeirwo nĩ ndwari kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Favor akoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa ngoro thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Medihill kaunti-inĩ ya Naikuru kana ya Nairobi hatarĩ umithio. Mũrimũ ũyũ nĩ wĩhĩrĩirie makĩria na gũcũngĩrĩra Favor gũkorwo na ũritũ nginyagia wa gwĩtwara oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩra kana kwĩĩkĩra maũndũ matiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno ĩtĩtie mũigana wa ciringi mirioni 1.6 na kũrĩa matakĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ĩno ya gũkorwo magĩetha ũrigiti wa mwana wao. Mũgĩtũti Wanjiru wa Maina nĩwe ũragĩtũcorera mbica ĩgiĩ bamĩrĩ ĩno kana kĩgirĩko gĩa bamĩrĩ ĩno. Gĩkeno kĩa mũciari harĩ mwana agĩkũra nĩ kũmuona arĩ na gĩkeno, ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩoneki, kuona iroto ciake cigĩkinyanĩra atekũhinyĩrĩrĩka. Ũndũ ũyũ nĩ mũgũrũ kũrĩ bamĩrĩ ya Cyrus Kafue thutha wa mwana wao Favor Gathura kũrwara mũrimũ wa ngoro mĩaka 7 mĩhĩtũku, na ũrĩa ũcũngĩrĩirie Gathura kũremwo nĩ gwĩtwara, kũinaina hamwe na kũremwo nĩ gũcokanĩrĩria mĩhũmũ yake. Favor anjĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2018 arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5, no igeria rĩa aciari ake kũmwethera ũrigitani thibitarĩ-inĩ ngũrani ũkĩringa ihiga thutha wa cindano iria athecagwo kũmũrehera thĩna ta ũrĩa nyina wa mwana ũyũ aratarĩria. Aligonjeka akiwa mtoto mdogo kama 7 years, na alafu ugonjwa yake, roho yake haikuwa ikipiga vizuri na macho yake pia iliafektiwa na hiyo shida ya moyo. Daktari akasema kuna vile wanaweza mtreat, wanamduga shindano ya kila mwezi kwa mpaka hadi afikishe miaka 18. Alafu tulikaanza akadugwa hizo shindano hadi amefika 12 years, na hiyo shindano ni kama suppress uchungu, lakini shida ikaendelea kupanuka. Kũrĩ mweri wa 2 mwaka ũyũ, Favor nĩaheirwo nĩ mwĩrĩ na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Medhill kaunti-inĩ ya Nairobi ya ũrigitani, na thutha ũcio nĩho aciari ake mataũkĩirwo atĩ mwana wao arĩ na mũrimũ wa ngoro. Mwezi wa pili mtoto akagojeka, akakuwa na shida ya kuhara na kutapika, akagojeka kwa mpaka akaanza mwili, tukampeleka PGH akatritiwa hiyo kuhara, lakini baadaye daktari akaona hiyo shida ya kutapika peke yake, alikuwa shida ya moyo ilikuwa imezidi. Hata wakati tulikuwa tulikuwa tunapewa discharge ndio tuende, tukapewa referral ya kwenda Medihill Nairobi, mtoto alikuwa amefura mwili na alikuwa hageweza. Tulipofika Medihill Nairobi, daktari akasema hapati mishipa yake ndio amweke maji apelekwe hospital, kwa ward. Daktari akaona hataweza, kwa hivyo alimpeleka ICU, akakaa ICU for 3 days. Huo hapo ni mwanzo wa mwezi wa 3. Akapelekwa ICU for 3 days, alafu daktari akasema lazima amtreat kwanza sababu hageweza hata kusimama. Lakini daktari amemtibu, akatutibu, alafu baadaye akadischargiwa, then tukapewa another 10 days, tukarudi akatritiwa, na juzi tarehe 11 tukarudi Medihill, alafu daktari akasema sasa yeye amekuwa stable, na kama ako stable sasa anaweza enda atibiwe sababu ako na rheumatic heart disease, valve zake mbili hazifanyi kazi. Thabarĩ ya aciari a moto ĩrĩ hũthũ kuona atĩ nĩmakinyĩte mũthia wao ona thutha wao gũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ arata a hakuhĩ. Usiku hospitali, mara amelazwa, mara ni kukunywa ndawa, hata yeye ameshindwa, mara anashindwa kukula sababu ya kumeza ndawa muda mrefu, na imekuwa ngumu sana mpaka sasa. Tunaomba atibiwe tu tuone kama maisha yake itabadilika. Sisi tumefika mwisho wetu na tunaomba mtusaidie, Mungu akiwawezesha. Nĩguo Favor gĩtũ ciringi mirioni 1.5 aciari ake nĩmorĩtie nĩguo abithaa wa ũgitĩri ta ũrĩa akoretwo erirĩirie. Sisi kama wazazi tumeitishwa 1.6 million Na katika hiyo hali ya kwenda hospitali kutibiwa, hiyo miaka yote amekuwa anaenda tutumia pesa, lakini kwa saa hizi tumefinyika. Tunaomba kama watu marafiki na watu wa Kenya mtusaidie, alafu huyu mtoto aweze kutibiwa maisha yake. Na wakati aligojeka bado nimekuwa na yeye, na nimekuwa nikisumbuliwa na hiyo ugonjwa kwa muda, nimekuwa nimesimama na yeye na marafiki bado kunisaidia, lakini saa hizi imefika nikaa imeshindikana. Sasa yenye nimeitishwa imekuwa mingi kuliko yenye naweza pata. Sasa naomba wahisani wema, marafiki wanisaidie tu to raise 1.6 million ndio vifaa atibiwe, at least aendelee na maisha na arudi shule kama watoto wale wengine, sababu daktari alisema akitimiwa maisha yake iko sawa na itawezekana. Huyu mtoto anaombaga sana, aweza kuwa anataka sana kukua mwanajeshi, ama anasema mara mingi aweza kuwa hata daktari, ficho zile watu wanaona, lakini sana sana anataka kukua mwanajeshi asaidie Kenya. Gũkĩrĩ ũguo, ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũmatũmĩre ũteithio waku kũrĩ paybill namba yao nĩyo 247 247, nayo akaunti namba yao nĩyo 07 9 4 2 4 9 7 7 4. Paybill ni 247 247, account ni 0794 24 9774. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina. Thengio mũno mwandĩki witũ ti Wanjirũ wa Maina nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na tũgũkĩhoka atĩ ona mũndũ kana o mũndũ wothe wa wendi mwega no agĩkorwo agĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩguo kana makĩhote gũkorwo makĩamũkĩra oro ũndũ ũmwe na kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti ya mwana wao. Na riboti ĩyo nĩyo yagĩtwĩkĩrĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ Mũthingi TV mohoro hwainĩ. Ngagĩgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wawe wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie nginya twagĩkĩra gaturumo. Nĩkĩo ngĩkwĩra ndikĩoyaga ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida, nĩkĩo ngĩkwĩraga we ũkĩrĩ wa bata. Ona oro ũndũ ũmwe na magĩkinyanĩria mohoro maya ma hwainĩ kũrutia andĩki aitũ a mohoro Kariũki wa ti mũndũ ũgwĩtwo ti Kamau wa Cega, mũndũ ũgwĩtwo ti wa kana mũndũ ũgwĩtwo ti Wanja wa Wanjirũ report kana a timu ĩyo yothe, ngakĩmacokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega makĩruta. Oro ũndũ ũmwe na mwerekeri wakwa hwainĩ wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo ti Lucy Christine, ngakĩmacokeria ngatho mũno. Oro ũmwe makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo wa kĩndũ gĩgwĩtwo graphics. Hau nĩho ndagĩkĩra gaturumo, ngagĩkwendithĩria hwainĩ mwega nginyagia tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ enda, niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkũnja mbũri na rũa rĩakwa na Mwangi wa Mũrugi.